Kulingana na mwige wa mwenoyo wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a, gucokereria kwa waki wa farafara gugukorwo gukihuthia mimiririe ya magetha ma migunda na oho guteithiririe hari gukura kwa matura. Kulingana na mubunge wa gicigo gia Gatanga Edward Muriu, ningi cia tabarira iria ciarugamite ni igukorwo igicokereria niguo gukinyaniria uthii wa na mbere mwena uyu. Thiro-ini yothe ni yahinguka, ni turakena tondu tumite kundu kunene muno kwanoka ngari igoka igakwamira na gukikuwite mirigo igakinya ni gutindikwo. Okorwo ni ta makorobia macio riu uhoro wa makorobia ona mumiririe ni muhuthu muno. Mboga citu turirutaga tukarima tukoimiria wega tutekuhatikana na mundu. Muriu augite matanya make ni gutungatira muingi na njira ya gukinyaniria ciiraniro na makiria gutigirira tabarira ciothe iria ciambiriirio ni ciarikirira. Na farafara ici giciothe citu cia kindu gitagwo cia maram kamiti ni thondeke ya gucirora na turai na injinia witu uria wa farafara gugwitu Murang'a witagwo injinia wa Njohi na farafara icio ukirira tari coho ni tuguthira farafara ciothe. Mwene kandarathi uria uhetwo wira uyu ona gukiri uguo ni uritie thirikari ya kaunti kunyitanira na ene kandarathi a mwena uyu niguo kuhuthia mirutire ya wira. O contractor ni atinirio kilomita ciake 20 uria unge kilomita ciake 20 na tondu hatiri uria anda gucindwo ni uria ungiri wira ni ukurutika no thire nigetha mbeca icio gakorwo igicoka thiini wa matura maitu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.